Ruto na mbatoni yake maumũkanĩtie atĩ President Uhuru Kenyatta nĩarenderera mwena ũmwe kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana nginyagia maitho-inĩ ma mũingĩ. Kujeni mshindane na sisi, wacheni kukaa nyuma ya huyo mzee. Huyo mzee tumruhusu aende nyumbani apumzike. Ruto mokĩrĩire president hamwe na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga akiuha aikari a kaunti cia Nyamira na Kisii. Sisi kama watu wa Mlima Kenya tumesema hatutaki project ya kisiasa. That's why we are telling our competitors, please stop hiding behind your puppet. Please get out of that place and come and compete with us. Na tunamuomba na kumshauri Rais Uhuru Kenyatta aige mfano wa Rais Kibaki ambaye alituongoza miaka 10 na akaondoka polepole akaenda kustaafu na heshima yake. Hamwe na motungata maria ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza yugĩte ĩkarehera mũkenya ĩngĩthurwo ĩtongorie bũrũri nĩ kwamũkagĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra hũthũ. Watu wanaumia, school fees ni haba, madawa ni haba. Hatuna nafasi ya kuwa na uchaguzi wa kurudia. Kwa hivyo tukasema tuungane tupate ushindi. Tarehe 10 Agosti serikali ya Kenya Kwanza ianze kuundwa ihudumie Wakenya kama wanatakikana. Tunataka kuhakikisha kila Mkenya akiwa mgonjwa akienda hospitali anapata matibabu, na serikali yetu itapatia kila familia kadi ya NHIF. Ũrĩmi wa macani ũrĩa nĩguo wĩkĩrĩirwo gũkũ, mũnini wa president oigĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩyo ĩkanina mathĩna marĩa matũrĩte magũmĩire arĩmi ta kwaga gũkenerera maciaro ma ũrĩmi wao. Agĩtuĩka nĩ icigo itiganĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa Kisii kura itanyihĩire 500,000 nĩcio mũnini wa president William Ruto arauha rũrĩrĩ-inĩ rũrũ nĩguo kuongerera gĩkabu gĩake gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa ĩnana, na rĩu atanyĩtwo gũkanekinya kaunti-inĩ ya Nakuru mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa South Migirango kaunti-inĩ ya Kisii, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.